I, William Samoei Ruto, Kũrĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa kenda kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩguo William Ruto ehĩtithirio eta mũtongoria wa bũrũri wa gatano mahinda-inĩ maya agĩkĩra hinya mĩri ciĩranĩro iria akoretwo akĩĩrĩra akenya hĩndĩ ya kũhũra kambĩini guothe bũrũri-inĩ. Have all therefore emerged out of this contest stronger, more united, and alive to the issues that are common to all of us. We should remain conscious that we have all been elected to work together in ensuring that our children go to school, our people have food, and decent health care. Maũndũ marĩa erĩire akenya thikũ 100 cia mbere wabici-inĩ nĩ kũnina thogothogo ũrĩa ũkoretwo ho nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mũtaratara wa CBC na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhiũhia arimũ, aciari o ũndũ ũmwe na arutwo magĩtetia mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, makiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno makĩria. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Ruto nĩ atacũkirie makinya ma kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya Presidential Task Force na nĩguo gũthũrima na gũthikĩrĩria mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi o ũndũ ũmwe na aciari na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa CBC na kũnina thĩna ũyũ na ĩrĩa yaheirwo kahinda ka mĩeri mĩnini na nĩguo gũcoka gũtabania riboti kũrĩ President. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Thĩna ũyũ nĩ wahanire kaĩ wathira thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwamũkĩra riboti ya mbere na gũtheria arutwo a grade 6 matigakorwo magĩthiĩ thukuru-inĩ cia cekondarĩ o ta ũrĩa kwarĩ, no ĩndĩ magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ cia mũthingi. Yesterday, I was given the preliminary report by the Presidential Working Party on Education Reform. And it was revealed by the views of majority of the stakeholders, more than 20,000 of them, 86% decided or proposed that our children in grade 6 should move to grade 7, but a junior secondary should be domiciled together with our primary schools. No kĩhonia gĩkĩ ti kĩiganu amu kũrĩ ona nganja makĩria ciana cia kĩrathi kĩa grade 6 kana magũkorwo magĩthomithio nĩ arimũ kuma thukuru-inĩ cia cekondarĩ kana thukuru-inĩ cia mũthingi. Ever cohort of teachers, 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. And we will make the necessary resources available. And we have asked TSC to give priority to the teachers that are CBC compliant when they are hiring the teachers, the 30,000 teachers by January this year. Wa kerĩ arĩ guo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa Universal Care wa gũteithĩrĩria arwaru na arĩa kaingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo na gũtindĩkĩrĩrio haceke nĩ marĩhi ma thibitarĩ, ũndũ ũrĩa gũkinyagia rĩu ũronekana kaĩ ũtakinyũkĩtie ikinya ona rĩmwe. God willing, in our first 100 days, to roll out a public funded national hospital insurance scheme ambayo kila mtu atalipa kulingana na mapato yake. Gũkinyagia rĩu President Ndagĩtarĩ William Ruto akinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 50% kũrĩ ciĩranĩro iria erĩire Akenya. Tumpungie mkono. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV ngĩkũmũrĩkĩra thikũ 100 cia mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto wabici-inĩ yake, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.